Muthenya wa Juma, borithi ni maikirie ngono arutwo atandatu mari hamwe na arutania atatu kuma thukuru wa sekondari wa New Mwangaza uria uri mwena wa Kariobangi. Manyitirwo magithii icera ria mathomo mwena wa Oldonyo Sabuk kuria mari ariu na oho ni makuite changaa ciikiritwo maratathi ma nylon hamwe na njohi mithemba ingi. Riu Arutwo acio ni makinyirio igoti-ini ria Thika na thitango cia gukorwo mari ariu na gwika mitugo itagiriire. Ni mareganire na thitango icio na marekererio na bodi ya ciringi 1,000 o murutwo, mbeca iria aciari marihire na marekererio. Arimu atatu aria maraikitio ngono hamwe na arutwo acio matinakinyio igoti-ini riu, undu uria utumire aciari arutwo acio matete. Aciari angi ni mageririe gutetera ciana ciao makiuga ati macirerete na njira cia ukristiano na uguo matingikorwo magika mitugo teo. Kama mimi ni mtu ya kanisa, hii mtoto mtumishi mbele ya Mungu anafanya kazi kwa makini. Riu cira wao ugathikiririo ringi tariki 1 mweri-ini twerekeire. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Wanjiku.